Ndĩragwo nĩ a friend of mine. Athiaga kwenjerwo harĩa hetagwo he area, he handũ hetagwo harĩa area ya ma bypass. Enda kunyolewa pale. Na arakiuma o mũkĩra ũcio ũngĩ. Ora ũgĩtembea ũguo magũrũ agathiĩ ageka atĩa? Akenjwo. Ũkenjwo, ũgacoka ũgecoke. Ũgecokera mũciĩ. Ũgecokera mũciĩ. No wakĩmenya rĩngĩ na rĩngĩ nĩ ũthiaga ũgakora airĩtu acio makũria kana nĩ ũrenda gwĩkwo ĩtagwo ũndũ ĩ scrubbing. Scrub. Ĩĩ. Hingo ciothe agĩkũhura no nginya ambe akũrie kĩũria kĩu. Akũragia nĩgetha akũruta iria rĩrĩ korwo maniũrũ. Scrubbing ĩyo ndiũ yumaga mbeca cigana rĩ? Ĩringanaga nĩkũ. Ĩringanaga harĩa ũrĩ. Wagĩthiĩ by the way, wakĩrĩkania na mũndũ no gwĩtwo kĩnyũthi rĩ. Igongona rĩrĩa rĩkoragwo rĩ inene rĩ, warĩkania na kĩnyũthi nĩ rĩu rĩngĩ. Hau nĩ ũhoro ũkoragwo. Ha massage. Ĩni tondũ nĩ gũcemania na mũirĩtu nake, by the way, arakũgeria moko na gũkũ kĩreru-inĩ amambatĩtie ũguo. Nĩ ũkuona? Yes. Ũkaigua ngatũ ciarekania kũrekania. Acio agakũinainia mũtwe kũ twist. Nĩgetha mĩkiha ĩke atĩa? Ĩrekanie. Agacoka akũhũrahũra gũkũ ciande. Ithĩ nĩ ũkuona? Yes. Ũkũringaringa ũguo, by the way. Akũringaringa. Acoka rĩngĩ okorwo nĩ ta nĩ nyũthi iria cia tene, he kĩmacini kĩngĩ gĩakoragwo na tũnyamũ tũhana tarĩ tũmĩbira. Rĩngĩ ũkagererio gũkũ ũguo ng'ong'o-inĩ, by the way. Wathiĩ mũciĩ gũkoma, mũtumia akwĩrigagwo ũrathekio nĩkĩ tondũ ũrarota mũndũ agĩkũhutia na karuoya.